Ndũgeire nduma. Wera atĩa twakie thitima? Wera atĩa mũndũ wa Ngai? Ndũkahũre mbica niĩ. Ũkĩehere. Ũranjĩra mbica ya ndũ. No, no. Ndũkahũre mbica ũndũ ndarega niĩ ngoragwo ndĩ. Ũkũ. Nĩkĩ we? We ũrarũgama mbere ya kamera nĩkĩ we? Mbica yaku wĩkaga atĩa wahũrwo? Mũndũ wa Ngai ehera. Hava. Teheria ũyũ. Coka na mwena ũyũ. Wendekia moko maya kana wonje oro rĩu. Tani, ndũnyite kĩrĩa gĩkwagĩrĩire. Nĩguo we. Wenda we, ona gĩkĩ nĩkĩo. Atha Ngai ũrĩa ũtũraga no ti mũndũ wa gũkũ. Amaina ũyũ nũ? Ndũmũĩ tondũ nginyĩte tĩri wĩna kĩrumi gĩaku we. Nginyĩte tĩri wĩna kĩrumi gĩaku. Yao. Awe, ithuĩ tũtibundithagia ta mahĩĩ. Nũ ũrera ũguo rĩu? Haiya. Ora twambe tũrenge live ĩno. Ũgĩtũhũre. Njeherera ndigũkĩ- Tehera biũ. Tehera biũ mũthuri. Marute ũrĩa mararuta tondũ nĩ ndĩ na moko mao. Na gagũtũruma Ngai. Karĩ ũyũ. Tigana nake. Aca, kanyita. Ake. Good morning. Why, why? Eh, we. Kula, oranyu. Asante sana. Jitagwo Karango wa Muraya. Why? Jitagwo Karango wa Muraya na Region nĩ akĩhandire. Thank you so much. What up? Botop ndarĩ na thĩna. Top. Koruo ndĩ Aya, ti ũhoro. ti ũhoro kwĩna head go. Thank you so much na gũkũ no kũhĩtũkĩra ndahĩtũkĩra ndĩ haha kĩnũngi gũkũ nĩ kwa maina na hĩndĩ ĩrĩa ndona wĩra ũrĩa mũthaka ũthiĩte na mbere na kũrutĩka gũkũ ndingĩgĩkira no nginya ndigĩrĩre nĩ ndamuonia na nĩngwenda kũmũcokeria ngatho mũno inyuĩ tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ ene wĩra ũyũ wĩra ũyũ wothe kuma rĩrĩa twambirie kũũruta nĩ inyuĩ mũtũmĩte ũkinye haha na hĩndĩ ĩrĩa yothe ndĩhĩtũkagĩra haha ndingĩaga kũmuonia wĩra ũrĩa mwega ũkoretwo ũkĩrutĩka gũkũ kĩnũngi gũkũ nĩ kwa maina unfortunately maina ũmũthĩ ndarĩ kuo e cukuru na tondũ na ithuĩ no twendete na tũka embrace gĩthomo nĩkĩo gĩtũmire tuge maina ndagatĩre cukuru athiĩ na mbere na mathomo na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmwakĩra nĩgetha at least agĩgĩũka akĩone ũrĩa maũndũ makĩhana ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno na ndĩmwĩre ngai wa muoyo no mũrathimo mũno ndirĩ na maũndũ maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ ici no updates cia kũmuonia harĩa nyũmba ĩkinyĩte twĩna nyina wa maina haha ũrĩa nake nũ ndegatũrumire ngai Kahĩndi ngũ. Ndĩraikarĩrwo nĩ mũndũ wĩna kĩharo ũguo. Aya, asante sana. Ndĩrĩ na gĩtĩo kĩnene wa maina gũke haha. Na wĩ smart. Thank you. Eh, kwerwo atĩa? Wega biũ. Mũthuri ndakĩrehire ndũmĩrĩri ũrĩa. Ndakĩrehire. No gũtiaga ũngĩkona iruga rĩagĩte mũgũrũki Ĩĩ. ũyũ ti thaka. Ũhoro waku Mwega biũ. ũhana atĩa? Kwega biũ. Tanamba kũingĩra nyũmba ĩno nĩ ngwenda nĩgetha tũingĩre gũkũ. Na no ndĩmwĩre arĩa othe matoĩ, gũkũ nĩ kwa Maina. Gaka nĩko getagwo Kapinyu. Kapinyu! Kapinyu! Kapinyu, Kapinyu nĩko ka last born gũkũ kwa Maina. Na gĩtĩo kĩnene thengio mũno mũno mamake Tiffany. Ngai akũrathime. Ngwendaga na gĩtĩo tondũ nĩ njũĩ haha hatingĩaga mũndũ ũngĩigua atĩ onake nĩ akuongerera thimiti ĩmwe yake. Ĩno tũraugire nĩ nyũmba ĩrĩa tũretĩkia Ngai atĩ nĩ ĩkũrĩka na ihenya mũno, tondũ andũ aya, andũ arĩa matoĩ haha, haha nĩho nyũmba ĩrĩa yarĩ na mĩanya mĩingĩ yarĩ, na tũkĩona tondũ plot ĩno yao nĩ prime mũno, mwena ũrĩa wa na mbere, mwena ũrĩa wa na mbere nĩguo tũgũtiga atĩ in future no mahote gwaka tũrumu mangĩhota gũkomborithagia, na no hangĩakwo nduka, twake nyũmba mwena ũyũ wa mbere. Koguo ũmũthĩ nĩkĩo gĩatũma njũke haha na ndigĩrĩre nĩ ndakĩmuonia ũrĩa nyũmba ĩno ĩkĩhana. Twaragĩte nĩ nyina Maina, mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩkĩrĩre namba yake hau nĩgetha ngoro ya mũndũ wothe ũngĩrirĩria gũtuĩka atĩ nĩ agũtuĩka part and parcel ya mwaka ũyũ. Ngai witũ nĩ ekũmũrathima.